No gũkorwo ndũrĩ waigua kana kuona Njoki na Kezia Njeri, no erĩ aya ti ageni kũrĩ andũ aingĩ. Atumia aya nĩ mekũranĩte na wĩra ũrĩa marutaga na nĩ tondũ waguo makaheka gĩtĩo nĩ aingĩ. Ũngĩkorwo wanaingĩra ngari-inĩ cia Moroline, waya hihi gũkorwo wanamona tondũ aya erĩ nĩ matereba ngari-inĩ ici. Kezia ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa ihinda inene nĩ aretĩĩra wĩra ũyũ tondũ nĩho athũkũmaga na ningĩ noho areragĩra ciana ciake. Nĩ ndĩiguaga mũno nĩ gũkorwo ndĩ ndereba na nĩ ndutĩte wĩra ũyũ kĩndũ 9 years. Nake Njoki ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ ũyũ kwa mĩaka ĩtanyihĩire 20 nĩ aroneka kwenda wĩra ũyũ makĩria na kwĩĩtĩĩra. Ndutĩte wĩra mĩaka 20 gũkũ kwa Mololine Prestige na ngathomithia ciana igathiĩ nginya university makaruta mawĩra so wĩra ũyũ nĩ mwega. Wĩra ũyũ wa ũtereba kaingĩ na kaingĩ wonekaga tarĩ wĩra wa arũme na nĩkĩo kaingĩ na kaingĩ mũtumia akĩruta wĩra ũyũ onekaga arĩ na ũcamba na wĩrutĩri mũingĩ. No hihi o ũmwe wao arahũkaga thaa cigana agĩthiĩ wĩra? Thimũ ĩnjĩtaga thaa ikũmi exactly tondũ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo obici-inĩ thaa 10:30. Thaa 10:30 ngoya namba ngathiĩ car wash ngathambia ngari ngacoka ngoka rĩu ngakua andũ ngathiĩ Nairobi kana Eldoret kana Kisumu kũringana na namba kũrĩa ĩkuma. Wĩra-inĩ ũyũ hihi atumia aya nĩ macemanagia na moritũ? Rĩu okorwo nĩ ta bara ndĩrĩ na raini, rĩngĩ nĩ ũtukũ kwĩna kĩbii kwanza mwena ũyũ wa harĩa Kĩmende, Kĩnjabi, you know, ũkona nĩ ũragĩa na difficulty no tondũ nĩ ũraririkana ũkuĩte andũ, rĩu ũkabidi tu ũbĩe speed yaku. Ndionaga kũrĩ kũritũ ona rĩrĩa ndĩraingĩra kũu, ona njamu-inĩ nyonaga gwĩ kwega, nĩ ndutaga na ngathiĩ o wega. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao, atumia aya nĩ magĩte kwĩhokeka barabara-inĩ nĩ athii aingĩ ona gũtũmaga ngari ciao irũanĩrwo. Kuma ndĩ mũnini ndamenyerete ngari itwaragwo nĩ arũme, ngari itwaragwo nĩ arũme, no rĩrĩa ndonire mũtumia ndakengire ta kana tondũ ndirĩ ndona ũguo. Ngĩcoka hĩndĩ ciothe rĩu prefer aga gũthiĩ na mũtumia ta ũyũ tondũ nĩ aheaga mũndũ encouragement ya atĩ a woman can do anything. Barabara they are very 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 careful, patient, overtaking. Oho ũrũgamĩrĩri-inĩ wa ngari ici nĩtũcemanĩtie na Wambũi ũrĩa nake no mũruti wĩra ngari-inĩ ici na ũroneka agĩkenerera wĩra ũyũ. Ũyũ wĩra tũrutaga andũ aingĩ maugaga nĩ wĩra wa ũmanamba na nĩ wĩra nyendete nĩ tondũ through their support, through our chairman support nĩ tuonaga nĩ wĩra ta wĩra ũrĩa ũngĩ. Ti-itherũ mahinda ma gwĩciria atumia matũire o nyũmba makĩruga na ningĩ makĩrera ciana nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Atumia o ta arũme nĩ maumĩrĩte gwĩthũkũmĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ken wa Kũraya.